Makiria ma ng'ondu 15 cia murimi umwe nicio iratharikirwo na iroragwo na ingi kenda iratigwo na nguraro. Na ni maramisi makwa ni kurirwo ng'ondu ni ngari kana nyamu ire ukio tukuteranamenya ni iriku ni andurire ng'ondu 15 na ingi gatihangi uguo ciothe iria ithukangirita ng'ondu 25. Na riu ni hathara hari ithui tondu icio nicio turehokete hari guthomithia ciana tondu ndina mwana form 1 na ng'ondu icio nicio aretereire ingiendia nigetha hote kumuthomithia na to uguo ni muhako wa mucii ni tondu no cio igituteithagia riria tukubatara kindu tukanyita tukendia ni undu wa tumathina twa kimucii. Riu aikari marutite ritana kuri ruhonge rwa utungata kuri nyamu cia githaka nirwo KWS gwetha nyamu icio iria maugite no mamateithiririe gucietha ni gukorwo makoretwo magiciona. Uguo ni tungihoya thirikari ruhonge rwa nyamu ruke rwethe nyamu iyo inyitwo na icokio. Uguo niguo tungihoya thirikari na moke nigetha marore tondu gwitu ndiraga miti iguru kuria iracuka muti iguru muthenya mukimionaga na ikehitha. Oho maugite nyamu icio ni ugwati munene kuri yo na makongerera ati ona thengia wa kuhura riboti ya hathara iria monete kuri KWS matigana kurihwo. Turaga tumeraga ona andu acio a thirikari no tukathirurukio uguo gutire kindu tuonaga onaki ona tugathie nginya ona Nyahururu ni guthietwo no gutire kindu kiarihwo ona kimwe uguo tuturaga thina-ini ucio na mburi citu na ng'ombe citu ni tuirigiire. Riu ona ringi utuku mundu no akiumia njacamanie na nyamu teo na ndugukiui ikugere ngero tondu reciria ringi ni ngui. Riu turakihoya tuteithio ucio tondu iyo ni hatari nene muno. Riu maugite ruhonge rwa KWS rwaga gwetha nyamu icio ni mekuoya ikinya maciethe. Ngiribotera Inooro thaa 3 njitagwo Karuga wa Mwangi.